nituona mai uria maraikuruka ni marathie na makana makaingira Karemeno River kogu gutire na ni cause of alarm no ni tukwira ndo ria me hakwe fio tondu kwa mwe marathie makarima along the riparian tumere maume tondu tutigeda gukorwo na maundu mangihota gukorwo ati kwere kwendu matuika negatively affected mwena wa rugongo kuna ndo ria mekuo ni family ni household mirogo tatu nana na adu othe arĩa makorwo affected ni adu igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ kũu nĩ tũramarĩria nĩguo tuone ũrĩa tũkũmariceto nĩguo ĩrĩa ĩyo yothe tũmĩoe tondũ tũtingĩenda gũkorwo na kaũndũ kangĩkorwo nĩ gakũrehe thĩna kũrĩ andũ acio kũguo tũgũikara tũiguane na makiuma hau magũkorwo marĩ andũ akenu atĩ kũrĩa magũthiĩ na magũkorwo makĩririkana he kaũndũ mekĩire thirikari haha Karemero twĩna in the supplementary budget twĩna mirioni igana rĩa 50 na nĩ tũĩ icio nĩ ikũhota gũkorwo cikĩruta wĩra ũcio na ona itigare gwĩka maũndũ mangĩ na ningĩ andũ a area ĩno ya Karemeno twenda kũmera gũtirĩ ndĩ tũngĩruta maĩ gũkũ tũtware kũndũ kũngĩ tũmatige matarĩ na maĩ kũguo thirikari nĩ ĩkũrora yone atĩ andũ othe arĩa me area ĩno nao nĩ magucĩrio maĩ nĩguo makorwo magĩkenerera mradi ũyũ.